Mamirioni ma mbeca ungumania-inĩ wa kerĩ rũhonge-inĩ rwa NYS ciĩrĩkanaga ciahithirio bengi-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo igĩthuthurio nĩ bengi nene Central Bank nĩ kwagarara mawatho ma bengi. Ona rũhonge rwa ũtuĩria DCI nĩ rũkoretwo rũgĩcithuthuria kumana na gwĩkũĩrwo kũnyita itemi ungumania-inĩ ũcio. Kumana na ũtuĩria wa honge ici igĩrĩ, rĩu mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji endekithĩtie bengi icio iria nĩ Standard Chartered, KCB, Equity, Diamond Trust hamwe na Cooperative ihingũrĩrwo thitango hamwe na anene acio na maabithaa arĩa angĩ manyitire itemi. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Haji, bengi ya Standard Chartered yamũkĩrire ciringi birioni 1.6 ungumania-inĩ ũcio, nao maabithaa a bengi ĩyo makĩhetũkia kũigwo gwa ciringi mirioni 588 matekũrũmĩrĩra watho. Bengi ya KCB irekũĩrwo kwamũkĩra ciringi mirioni 800, maabithaa ayo nao makĩhetũkia kũigwo gwa ciringi mirioni 148 mũgarũ wa watho wa kũiga mbeca. Bengi ya Equity irekũĩrwo kwamũkĩra mirioni 888 kumana na ungumania ũcio wa NYS, maabithaa amwe ayo magĩthuthurio kumana na kũhetũkia ciringi 264,000 na dora cia Amerika 58,000. Bengi ya Diamond irekũĩrwo kwamũkĩra ciringi mirioni 164, nao maabithaa ayo makĩagarara watho wa bengi na kũhetũkia ciringi mirioni 27. Bengi ya Cooperative irekũĩrwo kwamũkĩra ciringi mirioni 250, nao maabithaa ayo makĩhetũkia ciringi mirioni 25 mũgarũ wa watho. Gĩkundi kĩa atongoria a thitango cia mũingĩ rĩu marĩ na thikũ 14 gũthũrima werũ riboti ĩno na kũheana mendekithia mao kũrĩ Haji. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.